Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu. Twina riboti ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Atongoria mũng'ethanĩro kũmenereria waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi makiuga ũcio nĩ ũhinga. Munini wa President kuga Akenya nĩ akenu nĩ thirikari ya President Ruto na nĩ makamũcokia itĩna rĩa kerĩ. Na atongoria a andũ ethĩ a DCP kũmenereria kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ thirikari. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumamothi. Rĩu arĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, niĩ ndangĩkũrehera njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria, atongoria a ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu marera President William Ruto ake nginyagia mũthigiti thingira-inĩ wa Iregi thutha wake kwanĩrĩra na kuga nĩ araka kanitha kuo. Marauga thingira wa Iregi nĩ gĩikaro gĩa kuonania ũrũmwe wa bũrũri, noguo onao na wĩtĩkio wao marĩ na kĩhoto gĩa gwakĩrwo ihoero. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Takbir! Allahu Akbar! Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria kuma mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na wa PLP Martha Karua, Justin Muturi na angĩ nĩ makũmithĩtie ũtongoria na mwathanĩre wa President William Ruto makiuga nĩ aragarara gatiba. Waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi marauga nĩ mũgarũ na watho, kuona gatiba ya bũrũri ndĩrĩ na gĩcibaũ ona kĩrĩkũ kĩheanĩte ũhoro ta ũyũ. Marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mathiko-inĩ ma tatawe wa Rigathĩ wa Gachagua. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Gladys Gathoni ũrĩa nĩ tata wa Rigathĩ Gachagua mwena wa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, atongoria aya maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona President William Ruto akiuga nĩ agwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi, makiuga marona ta arenda kũregera wathani-inĩ amu thingira wa Iregi ti mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale mabuddhist utawajengea nini? Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa ikulu? So we must call this out. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population. Bunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makĩnyita mbaru ũhoro ũyũ gũkũ ningĩ makiuga nĩ maracakaya nĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩtarĩ na ũcuke ĩranyitwo mĩgwate na kũherithio ona thengia wa kũrekererio nĩ igoti. Mawakiri arĩa marĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩno matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Martha Karua makĩũrio gũgathiĩ kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maraigĩrĩrwo macira ma gũtabania ciĩko cia ũtoi. Watoto wakishikwa, wakiuawa, there are a lot of them. And in the two cases, the magistrates ruled there is nothing. There is no reason for them to be held. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. Na kumera gũtirĩ rĩaraga na rĩtĩkie kuona ũtheri nĩ muoneku na thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto nĩ kĩbarĩ ĩrakũnja mwaka-inĩ wa 2027. Moja akatuangaisha 24 years. Alienda hakuenda. Sasa yake imebaki mbili. Is what is 2 years compared to 24? Tutavumilia tu na tutaendelea. Vile mmeshikana na Martha Karua, mmeshikana na Jana GB, Tafuta kina Karonzo, kina Eugene, kina Matiang'i na hao wengine wote. Sisi tuko nyuma yenu. Justin Muturi hapa wakiungana namna hii watuongoze kama jamii kutupatia mwelekeo, na sisi tuko tayari kufuata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũgĩthiĩ na mbere, ũcirithania wa JSC nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire igoti-inĩ rĩa Ruiru ũmũthĩ wa Juma hĩndĩ ya kũnyitwo kwa mũtongoria ũmwe wa DCP Peter Kawanjirũ thutha wake kũrekererio na mbũndi nĩ igoti. Maabitha a borithi mararathũkirie mĩcinga nja wa igoti rĩu, ũndũ ũrĩa mwandĩki wa JSC Winfrida Mokaya augĩte ndwagĩrĩire, kuona igoti-inĩ nĩ kũndũ gwa gũtĩĩka na ũhũthĩri wa mĩcinga nĩ mũgarũ. Maya mokĩte rĩrĩ mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP makomithĩtie ciĩko cia kũhahithio kwa arĩa marakuruhanio na kĩama gĩkĩ. Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Nĩ andũ ethĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP na arĩa mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko cia thirikari cia andũ kũnyitwo mĩgwate kwa oro hamwe na kũragwo. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya matigwĩtĩkĩra ngero iria ikoretwo igĩtũngio nĩ aruna ao nĩ thirikari, noguo megũthiĩ na mbere na gũũkĩrĩra ũtongoria mũũru, na kũrĩa mũthĩ wa Jumatatũ maugĩte atĩ nĩmakeyumĩria taũni-inĩ ciothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo rĩu, kwathiĩ ũguo na mbere ũguo kũrekwo bũrũri ũyũ, ithuothe twĩkwĩyumĩria mumo na kamatimũ, o mũndũ o mũndũ o mũndũ, nĩguo tũrũĩre kĩhoto gitũ na gĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. These statements by the CSS have put us, the youth on a bad path with the police, yes, making them a target by any police officer, anytime, any day. It is worth noting that the nationwide demonstration by the youth of Kenya was to call for better governance, respect to human life. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩũka mathaa-inĩ manini thutha wa Peter Kawanjirũ gũikio ngono igoti-inĩ, na kũrĩa maabitha a borithi mararathũkirie mĩcinga igoti-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ rũhonge rwa igoti. Ithuĩ twĩ ta youth nĩ twauga na twenda gũkũhe thirikari mĩkana mũkana, tondũ ti kũmĩhoya tũramĩhoya, tũmĩre angĩkorwo ndĩkũrekereria Wanjikũ Thiga mũtongoria witũ wa youth wa DCP na Kawanjirũ, tũramĩhe nginya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ Saturday. We nĩ tũrakuonire wathiĩ Gĩkũyũ ũrauga mũndũ athiĩ police station ashoot oragwo, na ira nĩ tũronire kũrĩa Ruiru igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Kawanjirũ ararekereirio, that implementation ya order ĩyo nĩ tũronire ira. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atĩ kũrĩ maũndũ marĩa merĩirwo nĩ President William Ruto akĩmatha kura ta ũthondeki wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na matikinyanĩire. Rĩu Gen Z ithuothe tũunganĩte tũkuga wanyita ũmwe rĩu wanyita ithuothe, wanyita ũngĩ ũgũtũnyita ithuothe, tondũ rĩu ithuĩ tũtirasarenda, tũrathiĩ na mũrengo ũmwe. O ũguo mũratũigĩrĩra atĩ nĩ tũruma Kĩrĩnyaga tũkathiĩ gũcina ngakũ, tũkathianga gũcina kũ, ona kũrĩa Homa Bay to ithuĩ tũrakĩrĩ kuo mathiko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nake munini wa President Kithure Kindiki nĩorĩtie a Kenya kwĩhanda thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuona nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria merĩire a Kenya, gũkũ agĩtĩtĩrithia atĩ President William Ruto egwathana tamu igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Munini wa President Kithure Kindiki athiĩte na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ agĩtuĩkania kaunti cia Kwale na Lamu kũrĩa aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ. Two term, si two term. Ni two term, si two term. Kindiki nĩokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte matirĩ na kĩoneki o gĩothe kuona rĩtwa rĩa President William Ruto rĩngĩeherio tũnua-inĩ twao magũtigwo matarĩ na gĩa kwaria mũingĩ-inĩ. Agenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa agenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na program gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Waende wasiende. Maendeleo yao ni ya fujo. Nyinyi mnasema hamtaki fujo. Mnataka fujo ama maendeleo? Mnataka viongozi ya kujenga Kenya? Munataka tuende mbele? Oho Kindiki augĩte president egwathana matĩna merĩ kĩrũmanĩrĩrio kuona Akenya nĩ makenetio nĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Sema two term. Wale wa Kenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA two term. Hao wa Kenya wajiandikishe 55 million. Sisi hatuulizi term mbili za William Ruto za maneno, tunauliza term mbili za kazi bila breaks. Kazi bila nini? Igũrũ wa ũguo Kindiki oretie Akenya matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya ũkabira kana mĩrurumo ĩrĩa ĩrathamaka ya kĩũteti, akiuga bũrũri nĩ wa bata kũrĩ mũndũ kana gakundi ka andũ. Mnataka ubaguzi ama mnataka umoja wa taifa? Tuendelee na kutafutia vijana ajira jameni, tuendelee na kuondoa ubaguzi, tuendelee kujenga barabara, tuendelee kuleta bima ya afya. Ukisikiza maneno yao ni maneno ya chuki, ukabila na mambo ambayo inaleta migawanyiko kwa watu. Hapa Jomvu mmeishi kwa amani, watu kutoka kona zote za Kenya. Kweli si kweli? Mwataka amani ama mwataka vurugu? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga gwa Wambui. John fire si fire. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Gĩtonga. Mĩaka 35 mĩhĩtũku rĩera rĩa guoya rĩrĩa rĩahũthĩrĩtwo gwatha bũrũri nĩguo rĩatuthũkire tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka-inĩ wa 1990. No camba a Kenya maumũrũrũkire kũng'ethanĩra na wathani wa gĩthũri, no na angĩkorwo matũngirio ũrũrũ watigire andũ aingĩ na nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ũhotani ũrĩa wandĩkithirio mũthenya ũcio nĩguo tũtũire twĩrahĩire. Rũrũ nĩ rũgano rwa mwarahũko wa saba saba kuma marakara maria maũmbire mũthingi gatũrũ ka marũrũ ma icoka cia thirikari, woni mũgayũkano igũrũ rĩa marĩkĩrĩro maguo na harĩa President Daniel Moi aharũrũkĩire ũkĩreherwo nĩ Wawerũ wa Nyambura. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 nĩ mũthenya ũkoragwo ũkuĩte ũritũ wa mwanya rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya. Wĩtagwo Sabasaba na nĩguo warehire bũrũri hamwe gwĩtia waragania na gwĩtĩkĩria ũteti wa ciama nyingĩ, ũndũ ũrĩa wathingithirie mũthingi wa ũtongoria wa Koigi ũterwo. Mũthia-inĩ makĩria ma andũ 20 nĩ makuire, makiri mangĩ makĩgurario na magana magĩikio ngono, no kwĩhotha kwa Akenya hĩndĩ ĩyo gwatũmire President Daniel Moi ororohie ngoro na agĩtĩkĩria ciama nyingĩ, itua rĩrĩa rĩacenjirie kaimana kĩharo gĩa ũteti wa Kenya. There was the attempted formation of a political party which was Kenya African Socialist Alliance in June, you know, and that brought Jaramogi Oginga Odinga into isolation, or rather house arrest, George Anyona into detention, and I was spared because I had just come from prison in 1980. Mĩaka-inĩ ya 80 Kenya yarikĩte mũtondo-inĩ wa ũtongoria wa Koigi ũterwo rungu rwa kĩama kĩmwe gĩa KANU kĩrĩa kĩagitĩrĩtwo nĩ gĩcibaũ kĩarĩ ngumo gĩa Section 2A. Section 2A yagathĩkirwo thutha wa igeria rĩa kũhagũra thirikari ya Moi mwaka-inĩ wa 1982 na yarĩ njĩra ya President Moi gũthiminda ũtongoria wake na gũcambicũra mũng'ethanĩro ũrĩa wageragia kwĩyũmba kĩambĩrĩria-inĩ gĩa ũtongoria wake. Mũng'ethanĩro wagiritanagio na mahĩtia ma kũgeria kũhagũra thirikari, nayo ikonomĩ yatunyĩtwo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ungumania, wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na mathirĩ. Mawaganu maya maragĩrĩrio na mĩheehũ nĩ gĩcunjĩ gĩa ateti, athomi, mawakiri, atongoria a ndini na arutwo a yunivasĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo mũng'ethanĩro kana meciria mena ũtiganu na ma thirikari nĩ maũndũ matahiũkagio na ũhũthũ, na arĩa mageria thirikari mang'ethanagĩrwo nao na ũrũrũ, na mũthia-inĩ aingĩ magĩikio ngono, makĩgurario, makĩũragwo, na angĩ nginyagia ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Kiapo cha rais. No mĩheehũ ya mũng'ethanĩro yaheirwo kayũ rĩrĩa Kenneth Matiba na Charles Rũbia arĩa na hau kabere marĩ athiriti a President Moi maiyũkirie mũrũri wa gwĩtia ciama nyingĩ na kũũria Kenya ĩcoke barabara-inĩ ya demokracĩ. Maikirio ngono orĩo na haha nĩho marakara ma akenya matuthũkire na mũcemanio mũnene ũgĩtio Kamũkũnji, kĩharo kĩrĩa kĩarĩ rũri rwa ũteti wa mũng'ethanĩro. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 ikinya rĩa ũcamba rĩgĩtacũkio nĩ ateti arĩa moigaga atĩ Kenya yarĩ njerere kũhĩmbĩria ũteti wa ciama nyingĩ. Akenya marĩ marũrũngane nginya kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kuonania nyota wao wa ciama nyingĩ na ũtongoria mwega. Mũthenya ũcio Nairobi yahanaga ta kambĩ ya maabithaa a borithi nĩ ũrĩa maitĩtwo na watho wa atĩ matigĩrĩre mũrũrũngano kana mũcemanio o wothe ndũnatabanio. Mwarahũko wa Sabasaba wahanĩte ta wathatio nĩ borithi. Mambĩkĩte mĩgĩko barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji na kũndũ kũngĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩrĩa ikundi cia andũ ciageririe kũgomana gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene, nĩrĩo biringi yahuhirwo na borithi makĩambĩrĩria mũng'ethanĩro na kũhamũrithia mũingĩ makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori, thimbũ, rithathi na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ikuũ na nguraro cikiumĩra. Andũ aingĩ maikirio ngono na magĩtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi na angĩ magĩtwarwo thero-inĩ cia kũhahamwo cia nyũmba ya Nyayo. Thutha wa thirikari kũhũthĩra hinya mũkĩru gũthatia mũrũrũngano na mũcemanio wa Sabasaba, Matiba na Rũbia matiarekereirio na haha nĩho gũtuĩkaga erĩ matũngirio iherithia rĩrĩa rĩacokire gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ithe wa Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga na atongoria angĩ nĩmaikirio ngono na mũngũrũrio wa kũhĩtana na abangi a mũcemanio ũyũ ũkĩambĩrĩria, no ũndũ ũmwe ndwahithĩkaga. Moimĩrĩra ma Sabasaba mathingithirie na makĩguoyohia thirikari ya Moi. Ũhotani wa mbere wa mũthenya ũyũ nĩ atĩ haha nĩho guoya wa akenya na Moi wathirĩire. Ũrũrũ ũrĩa borithi matũngirie akenya wonekanire thĩ handũ ya rũma no weheririe guoya ũkĩrehe marakara. Ũhotani ũngĩ warĩ kũnyitithania atongoria a mũng'ethanĩro. Ona angĩkorwo nĩ macokire kwahũkana thutha-inĩ, haha nĩho mĩheehũ yothe ya mũng'ethanĩro yanyitanĩire na gũthugunda mũrũgamo ũmwe wa gwĩtia mogarũrũku. No kwarĩ na ũhotani igũrũ rĩa kĩrũgamo gĩa Kenya gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. Sabasaba nĩyo yaumbũranirie ũrũrũ wa thirikari ya Moi na Kenya ĩkĩamũkwo nĩ mabũrũri mangĩ na njĩra ya kũimwo ngombo na ũteithio ũrĩa yendaga. Igũrũ rĩa ũguo, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ cikiumbũka na nyũmba cia mohoro ikĩgĩa kayũ ga kũiga rekondi ya wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Good morning. No gatagatĩ-inĩ ka ũhotani ũyũ no kwarĩ na igũtha. Andũ aingĩ nĩ makuire na angĩ makĩgurario na gũtirĩ umithio wĩkĩene macokire kuona thutha ũcio wĩyathi ũrĩa mahũranagĩra ũgĩkũngũĩrwo nĩ andũ arĩa mameroragĩra marĩ ngĩrĩrĩba-inĩ. Wa kerĩ, haha nĩho mĩhaka ya ndũrĩrĩ na icigo yathimindĩirwo kuona ciama nyingĩ ciathondekirwo na citũire cithondekagwo na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na icigo, noguo mathabu ma ũteti makĩambĩrĩria kwarĩrwo kũringana na ciama ici, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũire gĩcuhĩrĩire Kenya nginya ũmũthĩ. And I warned at that time that in Africa we are having problems of ethnicity. People did not listen to me. They thought I was clinging to one party and that I was a dictator. I was not a dictator. I was saying exactly the fears of the people. No na makĩria mwarahũko wa Sabasaba nĩ ũndũ warĩ na igũtha inene kũrĩ ikonomĩ ya bũrũri. Kenya yamũkirwo ũndũ wacũngĩrĩirie akenya magũmĩrwo na njĩra nene nĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Mũrĩrĩmbũko wa Sabasaba ona wathatio ndwateire ũrugarĩ. Wathire na mbere na kũrĩrĩmbũka na thĩiniĩ, na President Daniel Moi ndarĩ na wĩki o tiga kũharũrũka na Dithemba ya tarĩki 10 mwaka wa 1991, mwaka ũmwe na mĩeri 5 thutha wa mwarahũko wa Sabasaba. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arutire gĩikaro-inĩ kĩa mbunge agĩtĩkĩra Section 2A ĩcenjio na Kenya ĩgĩtuĩka bũrũri wa ciama nyingĩ cia ũteti. Mũthenya wa Sabasaba wacokire gũkuruhanio na ndũmĩrĩri, mĩrũrũngano na mĩcemanio ya mũng'ethanĩro wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Kwa mũhiano, Raila Odinga anahũthĩra mũthenya ũyũ gũkinyia ndũmĩrĩri ya kũruta thirikari cia President Uhuru Kenyatta na William Ruto mahĩtia. Kwanza gharama ya maisha irudi chini. Pili, sova ipunguliwe. Tatu, wawachane na vyama vyetu vyote kama Jubilee, Wiper, DAP na ODM. Wengine wakienda kwa bunge kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo. Wengine wamekubali wenyewe, waliwanunua. Wewe bwenyenye ya kununua helikopta. Helikopta sio kila mtu anaweza, hata mimi siwezi. Ni wale tu wako na pesa ya hali ya juu, na wengi Kenya iko wengi wamenunua, wanasiasa. Ukiwauliza biashara gani wanafanya, hawawezi wakakuelezea. Hiyo ni pesa yako. Muthenya ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa bata ũũ atĩ rĩrĩa wakuhĩrĩria ona gũtarĩ na mĩhang'o o yothe ĩbangĩtwo nĩ mũng'ethanĩro, thirikari ĩkoragwo ĩtegete matũ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ waumĩra ũngĩkuhĩrĩria wa mwaka wa 1990. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ũhotani wa mwarahũko wa Sabasaba, no ũthingatithia wa ihoto cia kũrũrũngana, kwĩyaria na gwĩkuruhania na kĩama kĩrĩa mũndũ eyendera nĩ ũndũ ũrĩa warĩhĩirwo nĩ thakame ya Akenya mwarahũko-inĩ wa Sabasaba. What you are talking now today is, was it implemented? It was implemented but corrupted, stolen by a few greedy people who want to use Harambee to buy the voters, who use the Harambee to buy churches. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno Wawerũ nĩ tondũ wa riboti ũngĩkĩhoka atĩ angĩkorwo ndũnathoma o kaũndũ nĩ waririkana o kaũndũ angĩkorwo wakĩrĩkwo mahinda-inĩ macio. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora noguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. I wanna be with you everywhere. I wanna be with you everywhere. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Gwakwo gwa kanitha thingira-inĩ wa Iregi gũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti ya kana nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire, mawakiri amwe makĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana na itua rĩrĩ ta ũrĩa watho ugĩte. Arĩa maranyita mbaru maugĩte president no ake kanitha na nĩguo kũhe arĩa marutaga wĩra thingira-inĩ wa Iregi handũ ha gũkorwo magĩthiĩ gũthathaiya. Rĩrĩ arĩa mararegana na itua rĩrĩ makiuga thingira wa Iregi nĩ mũgũnda wa mũingĩ na mĩtaratara ya watho nĩ ĩbatiĩ kũhũthĩka. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩaharĩrĩirie riboti ya ndereti ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria. Ndereti ya waki wa kanitha ya mũigana wa ciringi birioni 1.2 thingira-inĩ wa Iregi ĩrĩa ĩrakwo nĩ President William Ruto na kĩrĩa augĩte nĩ kĩgĩna gĩake kĩa mũbuko ĩthiĩte na mbere na kũbiũbia ciande to kũrĩ mũingĩ ĩndĩ nĩ nginya kĩbaro-inĩ kĩa watho mawoni ngũrani makĩrutwo nĩ mawakiri kũringana na watho. Kũringana na wakiri Willis Otieno, thingira wa Iregi ũrĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ na nĩguo kanitha gwakwo nĩ President akĩbũthĩra kĩgĩna gĩake kĩũmbe nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũbũthĩrwo nĩrĩa nĩ bamwe na gũkurubania mũtari wa mathabu ma mũingĩ. If you are giving a gift, so assuming State House as an institution is receiving a gift, that gift has to be given to the controller of State House, who has to keep it and will declare it and release it to the exchequer. Otieno augĩte kũngĩtuĩka kanitha ũyũ nĩ gwako no kũrete kĩagago kĩnene amu wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa mũingĩ ĩndĩ maita maingĩ nĩ marĩ thingira wa Iregi ũkoragwo ũrigicĩirio na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kwoguo ti raithi mũingĩ kũgĩa na wĩyathi wa kũthiĩ kanitha ũcio. So this church that is building, that is donated to the state, is it open to the public? The same public who, when they say they want to visit State House, we see barricades and we see razor wires erected all around the institution. So then how is it a public? No ona gũkĩrĩ ũguo, wakiri Joshua Nyamori augĩte gũtirĩ na watho ũgirĩtie president gwakĩra kanitha aruti a wĩra thingira-inĩ wa Iregi na mũndũ o wothe ũngĩenda kũthathaiya watheru. Before President William Ruto moved to State House, there was a bar in State House. People would have drinking parties and doing nyama choma in State House. Why are we not banning? Why didn't we ban that before President Ruto walked in? Why is it that it is proper to have a bar in State House, but it is an offense to have a prayer shrine in State House? Nyamori augĩte gũtirĩ kĩndũ mũingĩ ũkũrwo nĩkĩo tondũ ti kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrabũthĩka gwaka kanitha ũcio, na kũngĩtuĩka president ũngĩ nĩagoka na one gũtirĩ bata wa gũkorwo na kanitha thingira-inĩ wa Iregi, arĩ na rũtha rwa gwĩka ũrĩa angĩenda. I do not see anything wrong with that. If another president will come after 2032 and think that and lead Kenyans not to believe in God and not and think that it is time to bring down all those churches, he will be free to do that, because in any case, no public money will have been used in that. Kũringana na President Ruto, kanitha ũrĩa ũrĩ kuo thingira-inĩ wa Iregi-inĩ wa mabati, akiuga ndarĩ mũndũ egũcũngĩra mũbera nĩ ũndũ wa gwaka kanitha wa gĩkĩro kĩa cathedral ũiganaine na thingira wa Iregi. Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Kũringana na riboti cia mũcoro wa kanitha ũrĩa ũrakwo thingira-inĩ wa Iregi, ta ũrĩa ikinyĩire nyũmba cia mohoro, kanitha ũcio ũgũkorwo na cioro thĩinĩ, wabici na iboero rĩa keberi-inĩ, itugĩ nyitu cia kũũtira ũkĩringithania na kanitha ũrĩa ũrĩ kuo wa mabati. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ ũtigĩtwo na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio, kuona thingira wa Iregi ũthiũrũrũkĩirio nĩ makanitha matanyibeire 5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa taũni ya Injinia Kĩnangobu nĩ ũrokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo ahũrĩtwo mbara ya ndũndio agatemangwo ũthiũ na gũcoka gũtiganĩrio kĩara-inĩ kĩa Injinia. Nĩ ngero ĩrĩa kwĩrwo ĩratabanĩrio hwaĩ, mũingĩ ũkĩruta mahĩtia ũruti wĩra wa maabitha a borithi kuona harĩa agũtetwo nĩ mita nini tu kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Injinia. Mũndũrũme ũcio ũtanatambũrĩka orio nĩ oirwo nĩ abitha aya a Injinia na gũthũkio thibitarĩ wa Injinia level 4 arĩ hatĩka-inĩ, gũkũ mũingĩ ũkĩenda ũthuthuria mũithĩranu gũtabanio nĩguo arĩa magerete ngero ĩyo makorwo makĩmenyekana. Akwa ndakinya kĩndũ thaa 2 na thaa ici nĩ thaa 3 na ndarĩ aroyo na matiracurika nake. Nĩ ahũrĩtwo ũthiũ akaimba rĩu kana na agakinyangwo gũkũ tondũ nĩ arageria gũkĩra mwana ũyũ nĩ ta araire haha. Ithuĩ tũkoria twĩ raia nĩ ithuĩ tũrĩkoraga mũndũ ageretwo ngero tũkamuoya tũkahota kũmũtwara thibitarĩ, na wamũtwara ĩyo nĩ police case. Kwĩna ngari cia DCI, kwĩna ngari ya AP ciuma around na nĩ kuma na ambulance, no matirĩ so concern. No nakorwo nĩ mũici ũkũnyitĩtwo, nakorwo nĩ mũici ũgwĩtĩtwo wanyitĩkana handũ, ngari icio cingĩahĩta area yothe hĩndĩ ĩyo nĩ ĩngĩonekana. Tukiuma kũrĩ icio cia kĩeha, tũthiĩ ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa kũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani wa rĩendekithia rĩayo rĩa kũrĩha arĩmi marĩhi ma kahũa na njĩra ya thimũ. Arĩmi a Ngiriambu na Rwama marĩ a ica ikuhĩ kũregana na itua rĩrĩ. Arĩmi aya kuma mwena wa Gĩcũgũ maumũrũrũkĩte makĩregana na mũbango ũyũ na kuga atĩ maratambũra mũbango ũrĩa ũkoretwo kuo kuma o tene, kuona nĩ ũkoragwo ũrĩ wa ũteithio mũnene. Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria ici. Nĩ arĩmi a kahũa thaitĩ-inĩ cia Rwama na Ngiriambu na arĩa matumũrĩte gĩcanjama kĩonereria kĩa marakara ma mũbango-inĩ wa thirikari wa kwenda kwambagia kũmarĩha kahũa kao na njĩra ya thimũ. Makĩrutĩra arũgamĩrĩri a thaitĩ ciao mũkana wa kwaga kũnyita mbaru itua rĩrĩ rĩa thirikari, makĩria rĩa kũmarĩhaga kahũa kao na njĩra ya thimũ, makiuga atĩ ĩno nĩ njama ĩkungĩirie ũrĩmi ũyũ. Tondũ tũtikabota gũcokanĩrĩria mbia citũ tũbate kũthomithia ciana citũ, nĩ tũgũkorwo na thĩna mũno, ona ongi arĩa akũrũ nĩ mekuona thĩna mũno tondũ mbia ciao na ici marabewa cia ũkũrũ irorĩra mathimũ-inĩ, na ningĩ ciũria iria mũndũ oragia endia kahũa society ndakona koria ũciabĩtana. Mbeca ici ingĩũra tũngĩthiĩ kũthingatia kuma kwĩhũ ũndũ ũrĩa ũngĩ, mbeca ici twarĩmagwo tũnini tũnini, mũndũ ũrenda kũgũra ng'ombe akagũraga na kĩ? Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ciana nacio ikathomaga na ndũĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbia tũrenda cia BCA tũgakorwo wa mbere tũkairia. No na thutha wa thirikari kũgerera ministry ya thaitĩ gũkorwo ĩrũgamĩtio nĩ igoti kwa ihinda kwaga kũrĩha na njĩra ya thimũ, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ na kũrĩa marenda ũrũgamio kaimana. Tũtwarega kũrĩa bwana thimũ tũkathomithia tũcũcũ na ndũĩ tũtembia Arĩmi aya maugĩte atĩ mũbango ũyũ waiya kũnina thothaitĩ cia kahũa kuona atĩ mbeca itiregeragĩra kũrĩ thothaitĩ ciao, noguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wake wa kwĩroragĩra kahũa gake. Ũngĩ rĩrĩa tũrarĩbwa na sako ici citũ tũrĩbagwa nĩ tũthiaga tũkoca rũni mũndũ akagũra kagombe kana gakibikibi na thie mwana na nĩ ta kuga mau mangita sako cionde nĩ mabuta andũ aingĩ makĩria makĩria ciana citũ iria irathoma. Atongoria thothaitĩ ici makiuga atĩ o magũkinyanĩria wendi wa arĩmi. Ona kaũa gaitũ nĩ mwaregire gũtwĩthĩra thirĩ no mbeca citũ nĩ mũre kaũa gaitũ nĩ mũre nĩ mũrenda sisi tumekataa na twandĩkana capital NO, we have said no. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwama gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ makaya makoretwo na arĩmi a kahũa tũgĩkĩhoka atĩ makaya macio nĩ megũgĩkorwo magĩkĩiguĩka. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthundũri ũmwe icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno akoretwo agĩthondeka ndithũrũ na betũrũ kuma kũrĩ gĩko gĩa plastic mwena ũcio kuma mwaka-inĩ wa 2023. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, nĩ ũthundũri ũteithĩtie gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie oho kwandĩka andũ ethĩ mawĩra. You are seen at the fire, that's called a reactor. James Murito kuma icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno mwena wa Kagaa arehagĩrwo gĩko gĩkĩ gĩa plastic na kĩa makonia magacinĩrwo kĩganda-inĩ gĩkĩ na mwaki wa makĩria ma digrii 260. Rĩu scrubbing system ũrĩa ĩkaga nĩ kũ ensure gũtirĩ emissions cirathiĩ rĩera-inĩ, gũtirĩ any bad basically hatirĩ na emissions cigũthiĩ. Ona thaa ici kĩwanda no gũthiĩ kĩrathiĩ ona ndũngĩona ndogo ona ndũngĩigua kĩndũ kĩranunga. Na gĩko kĩrĩa kĩauma gĩcokaga gũtukanio na indo ta mura na gũthondeka makara na ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩũragĩra. Tondũ wakorwo nĩ Murang'a, factory cia macani cirahũthĩra ngũ nyingĩ mũno na tũreyũria atĩrĩrĩ, no tũmahe an alternative handũ ha kũhũthĩra ngũ. Haha arutaga ndithũrũ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana na betũrũ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Sio tu kwamba nategemea mshahara, but wakati tunasafisha environment, that is the key point ambayo tunafurahia kufanya katika mji wa Keno. Thaa ici tũraruta ndithũrũ ta 4,000 per month, no kĩoneki gitũ nĩ atĩ tũrute maguta ma kuma 30,000 up to 50,000 per month, na also tũhote kuongerera partners arĩa twĩ nao from one manufacturer tũkorwo na at least 3 or 4 other manufacturers, 7 direct jobs, andũ young na atumia marokaga haha o kĩroko, na indirect tuna andũ kĩndũ between 15 and 20 kũrĩ arĩa me consistent, kũrĩ angĩ matarĩ consistent, na aya nĩ imwana na atumia, na wĩra wao nĩ gũthiũrũrũka magĩcaragia gĩko na plastics especially na makonia. Nĩ wĩra oho wandĩkĩte andũ karũndo. Thogora wa marũa ngũrani nginyagia gũkundera kwa kũrutĩra wĩra no mamwe ma moritũ marĩa ageragĩra. Thengia ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũthundũri ta ũyũ oho nĩ ũrateithĩrĩria harĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhũthĩra gĩko ta gĩkĩ gĩ thutha wakwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na kuma mwena ũcio wa Keno tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Narok ya irathĩro kũrĩa gũkoretwo na thĩna mũnene wa ndaraca, ũndũ ũrĩa ũraritũhagia mĩhang'o na mĩthiĩre na njĩra nene, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mirioni 180 iria igũteithĩrĩria gũthondeka ndaraca 5 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Narok ya irathĩro. Ũngĩcera matũũra-inĩ ngũrani ngũrani mwena wa Narok irathĩro, no wone ũrĩa aikari a mĩena ĩno mathĩnĩkaga mũno kũruta irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ na gũtwara thoko, thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iria irutaga irio nyingĩ iria itwaragwo mwena wa Nairobi. Thĩna mũnene ũrĩ wagi wa ndaraca nginyanĩru, ũndũ ũrĩa ũhotomagia mĩhang'o ya ũkui na njĩra nene. Kwa kweli kabisa tunashukuru mbunge, hii ni kasi kubwa. Hii daraja ikimalizika ni kama tumesaliwa tena upya. Hii daraja magari sisi yanafukia watoto wetu, na hii daraja maji yanafuka na imesaidia sisi kuenda kwa town. Maugĩte irio ciao ikoragwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ na ingĩ igathũkĩra rĩrĩa maracitwara thoko, kuona barabara-inĩ ici gũtirarĩ ndaraca, ũndũ ũrahotomagia thabarĩ ciao. Sisi ni wakulima na wa mahindi, viazi, na wakati mwingi tunahitaji marori. Sasa inakuwa na shida ya mileage sana, tunalipia watu wakivukisha na pikipiki kwa sababu ya ukosefu wa hiyo daraja. Mbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ken Kiroku na ũrĩa ũratwarĩte ene kandarathi arĩa marakandaraca ici augĩte rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ mekũgunĩka nĩ kĩo kĩa ũrĩmi wao kuona thirikari nĩ ĩigĩrĩrĩkĩte na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Kwa hizo madaraja zote ambazo tumetembea leo na zote ziko tayari, hizo pesa iko tayari, si eti tunaenda kuomba, iko tayari. Ni contractor tu akuja hapa na material zake na afanye kazi. Mũmbunge ũyũ oho nĩorĩtie ateti aruna ake gwĩkĩrĩra ũruti wĩra handũ ha ũteti wa o mũthenya ũtarĩ kĩguni. Bu ya siku ambazo ziko tunaona siasa inataka kuchacha Kenya. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa serikali, si watu wa kupiganisha watu. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ atĩ ndaraca ici ithano ikũhũthĩra mirioni 150 na nĩ igũkorwo irĩ ũteithio mũnene harĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok Irathĩro, na ndaraca ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka kahinda ka mĩeri 6. Handũ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Njĩtagwo Beatrice Ngatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Namba 5 nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo ũtongoretie ũkũria-inĩ wa pixies? Nĩ gũkũ gwitũ Kenya. Nĩ gũkũ gwitũ Kenya nĩ amenya tũmũreirwo nĩ itunda kuma mwena ũmwe. Mũrĩmi kĩndũ kĩa mbere mũhandĩre wake wa itunda rĩu nĩgetha enje irima, irima rĩu rĩrike thĩ buti 2 na warie rĩkorwo rĩna buti 2, ũcoke ũtukanie wega. Wanaigua rũgambi rũu ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya airĩtu ya KCB ya mũthako wa volleyball nĩ ĩgwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-final ya mbĩtĩka cia Kenya Cup thutha wa kũgĩa ũhotani wa seti 3-0 ĩgĩthaka na timu ya Post Bank. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, KCB yandĩkithĩtie ũhotani wa point 25 kwa 15, point 25 kwa 14 na point 25 kwa 25 3 harĩ seti ya gatatũ kũrĩa rĩu ĩgacemania na timu ya Kenya Prisons harĩ ngucanio ya semi-final ya mbĩtĩka ici. We did very well in our defense, net defense and our services, and we also in attacks we did very well. So the game was going, it went smooth against Kenya Post Bank. Post Bank is a fast-growing team, and the way we have played them signifies that we are ready to go to the semi-finals and do well. And I think we are going to meet Kenya Prisons at the semi-finals. So we are hopeful that we are going to the finals. We've just finished our match against Post Bank, and I'm glad we have managed to win 3-0, and that gives us a direct qualification onto the semi-finals coming next weekend. I'm so happy with my team's performance, and we're going to work extra hard as we look forward for the semi-finals. Nayo timu ya thukuru wa Menengai niyo ĩkarirũkia bendera ya kaunti ya Nakuru mũbira-inĩ wa magũrũ wa imwana mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro kĩa regional kũrĩ mathukuru ma secondary. Nĩ thutha wa Menengai kũgĩa tigiti mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro gĩa kaunti iria itirihirwo mwena wa Gilgil. Menengai ĩhotete timu ya Kirobon na bao 6-0 harĩ ngucanio ya final gũkũ mwena wa airĩtu. Bendera ĩno ĩkĩrirũkio nĩ thukuru wa secondary wa Trinity ya Gilgil ĩrĩa ĩhotete St Andrews ya Kasara Gilgil na bao 2-1. Kwanza tueleze ya pili katika timu ya uwanja St Andrews inakwenda vipi hapa? Alikuwa ameshaji hatari kwenye lango kule. Nayo timu ya arume ya Kenya ya muthako wa volleyball ta ya athaki aria mari na wathe wa maguru ni yanjiriirie kambeini cia mbitika cia muthako uyu cia gitaru kia Afrika ya kuguru kuru thutha wa kuhotwo na seti 3-2 ni timu ya bururi wa Algeria. Algeria ĩgĩire seti ya utongoria point 25 kwa 14 mbere ya Kenya igananitie maundu thutha wa kugĩa na point 27 kwa 25. Algeria yoire seti ya keri na point 25 kwa 20. Kenya yacoka iganania seti ya keri kwa 2 thutha wa kuoya seti ya kana na point oro 25 kwa 20. No Kenya yacoka gute seti ya gatano na point 15 kwa 13 na Algeria yainukia uhotani wa seti 3 kwa 2 hari ngucanio ya keri ya makundi kuri arume. Mbitika ici ciraingira muthenya wa gatatu rucio. Na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini. No ririkana wona ciahanda thaa 3 ni tugukorwo tugicokereria na mangi maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV. Na ririkana oho no tukoragwo na ndereti ya miciĩ itu, na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ndereti ya mwanya muno irakuhutia we uri ta muciari, na tugukorwo tukirongoreria maundu megie ciana cia thi wa ukuru wa miaka 18 gukorwo ikiingirira ndugu cia wendo, undu uria urerikana ni urakorwo gicungiriria na njira nene airitu anini gukorwo makioha nda matakinyitie kana matakinyitie miaka 18. Ndereti ino tugukorwo tukimitwarithia na mbere na mutarani witu ugwitwo Kahiu kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a, na koguo no ukorwo gitutumira ndumiriri nini kuri 2 2 4 8 8 na nitugukorwo tugicithoma huo na ihinda riu riakinya. Kwa ihinda riri ngwendithirie hwaini mwega.